Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga. Ngwĩraga atĩ ngũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ngatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na ageni arĩa ngũrehagĩra, o mũndũ akoragwo na karũgano gake, na nĩkĩo ngwĩraga onawe wĩ karũgano gaku, na karũgano gaku gatingĩhananio ta ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo onawe nĩ wega ũkamenyaga atĩ rũciũ rwaku no rũrĩagĩra na no ũrĩkengakenga. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũgeni wakwa etagwo Ann wa Rũgongo. No mbere ndĩmũnyitĩte ũgeni, ngakũririkania atĩ no ũrathiĩ na mbere kwandĩka kiugo Gĩkũyũ TV ũgagĩtũma kũrĩ 40454 nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca kwa Dozika na Gĩkũyũ TV. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no ngorwo ngĩnyita mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha atũgeithie, tũmũmenye na tũkĩmenye kũrĩa oimĩte, na ningĩ atũinĩre nyĩmbo cigana ũna. Ann, Okay. kwerwo atĩa? Wega biũ. Ĩĩ, karibu. Nĩ asante. Na ũkĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Okay, asante. Na ũigue wĩ mũciĩ. Amen. Na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kwega biũ. Gũtirĩ na kaũru. Nĩ twakũtiga kwĩna thayũ. Na tuoka twĩna thayũ. Thengiũ mũno. Ona gũkũ nĩ kwega na gũkagĩra mũno watũcerera. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twacererwo nĩ mũgeni nĩ tũkenaga. Ah, ngwenda kwamba gũkũhe kanya gaka ũrore kamera yaku nĩgetha ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia o harĩa ũrĩ. Ha marĩtwa makwa nĩ Ann wa Rũgongo, ndĩ mũini mwerũ, na nĩ niĩ ndacera gũkũ Gĩkũyũ TV nĩgetha ngwatanĩre na andũ aya. Nĩ ndamũgeithia mũno na mwamũkĩre ngeithi ciakwa. Thengiũ mũno Ann. Na hihi Ann ũciarĩirwo kũ kana umĩte kũ? Niĩ ha gũciarwo njiarĩirwo Nyĩrĩ. Na ngarererwo oro Nyĩrĩ, ngathomera Nyĩrĩ. Nĩguo. Na ngacoka gũka gũkũ Nairobi. Na nĩkuo ũini wakwa wambĩrĩirie. Ĩĩ. Ũciarirwo Nyĩrĩ. Ta tũhe itũra nĩgetha tũkĩmenye andũ a kwanyu onao makĩigue ĩĩ nĩ twaciarire. Okay, njiarĩirwo Nyĩrĩ. Itũra rĩtagwo Mũmbũ-inĩ kana Tetũ. Mũmbũ-inĩ, itũra rĩa Mũmbũ-inĩ. Nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ndereirwo nĩ aciari akwa erĩ. Ona although ona baba nĩ apacire no nĩkuo ndereirwo. Ĩĩ, itũra rĩa Mũmbũ-inĩ. Na tũkĩrerwo na tũgĩthomithio nĩ arimũ aitũ a primary kana twana tũingĩ nĩ tũragio, ũkenda gũtuĩka kĩ rĩrĩa ũkaneneha? Worio ũkenda gũtuĩka kĩ waigaga ũkenda gũtuĩka kĩ? Okay, nĩ ndendete kũina mũno ndĩrĩ o kana kanini, nĩ ndainaga parade, kwaya, ngĩcoka nĩ ndeibũbire mũno na nyĩmbo cia ici cia traditional, nĩ ndainaga mũno. Koguo kuma ũnini-inĩ wakwa nĩ ndendete kũina na nĩ ndatũraga ndĩrirĩirie kũina nĩ tondũ nĩ ndaparticipataga mũno ũhoro-inĩ wa kũina mũno. Na nĩ kũrĩ hihi mũndũ wa kũgucagĩrĩria ũkaiga, ĩ ona tondũ nyendete kũina, ng'ania nĩ ainaga wega na nĩ angucagĩrĩria? Okay, rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini, nĩ ndathikagĩrĩria mũno nyĩmbo cia Queen Jane. Ndĩ mũini, ndĩ mũirĩ, ndĩ kairĩtu kanini mũno, na nĩ ndainaga mũno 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 na cia Ndemethio. Nĩ ndaiguaga kũgucĩrĩrio nĩ ũndũ ũcio wa kũina na ngaigua gũkena tondũ nĩ ndathikagĩrĩria mũno na ngacokera rwĩmbo ngaina o ũrĩa rũhana. Koguo nĩ ndendete kũina kuma ndĩrĩ o mũnini. Nĩkĩ hihi wona wambĩrĩria ũini, tondũ rĩu ũinĩte nyĩmbo cia gospel, nĩkĩ ũteciririe kũina mũthũngũtho? Okay, mahinda marĩa ndakũrire, ngĩmenya nĩ kũhonokagwo na ngĩmenya gũikara harĩ Ngai nĩ hega. Koguo mahinda macio ndaikarire ngĩona ũtũũro wa thĩ nĩ wa gũthira, na ngĩona maũndũ ma thĩ nĩ ma gũthira, nĩ nderirĩirie kũhonoka. Na hĩndĩ ĩrĩa nderirĩirie kũhonoka, nĩ ndaiguire kũina nyĩmbo cia kũgocithia Ngai. Nĩkĩo rĩu ndambĩrĩirie nyĩmbo cia Ngai. Aha, na tũtanathiĩ kana tũtanakinya harĩa ũgũtũinĩra rwĩmbo rwaku na tũtanakinya wĩini-inĩ waku, no nyende kapati kanini mũno ka mwana e mũnini kana mwana agĩthoma akoragwo moko-inĩ ma mũciari, no nĩ hakinyaga handũ akagimara akona nĩ wega agakambĩrĩria mũtũrĩre wake, kana akerwo nĩ mũciari rĩu tondũ nĩ wagimara nĩ wega ũthiĩ kũna ũgethe wĩra. Hau nĩho tũrenda kũigua hihi Ann ekire atĩa akinya hau nĩ ekuma moko-inĩ ma mũciari? Okay, hĩndĩ ĩrĩa ndaumire moko-inĩ ma mũciari, ngĩona nĩ njagĩrĩire kwĩikaria na ngĩona nĩ njagĩrĩire gũthũkũma na gwĩcarĩria ciringi yakwa. Nĩ ndaumire Nyĩrĩ na ngĩũka gũkũ Nairobi, na mahinda marĩa ndokire gũkũ Nairobi nĩ twacemanirie na arata o kũrĩa twaikaraga, na makĩnjĩrĩra wĩra kũrĩa JKIA, kambuni yetagwo Vegi Pro Kenya Limited, na ngĩkĩambĩrĩria wĩra kũu. Ngĩruta mĩaka 12, ngĩcoka mũciĩ. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũigua ta ndĩraigua kũina na ngĩambĩrĩria gũtunga nyĩmbo. Koguo rĩu wacoka na mũciĩ thutha wa kũruta wĩra kambuni-inĩ mĩaka 12, wacoka na mũciĩ nĩguo waiguire rĩu nĩ ndĩna rwĩmbo? Ndĩna rwĩmbo. Na nĩ ngũthiĩ studio. Na nĩ ngũthiĩ studio. Nũ wakuonia studio hĩndĩ ĩno na ũkĩrĩ mũgeni niĩ wĩra-inĩ? Nĩ nyendaga kwaria mũno na andũ na ndĩmwaria mũno. Na mahinda macio ndaikaraga ũguo nĩ ndonaga aini mokaga kũina kũndũ ta kanitha-inĩ, ngenda kwaranĩria nao mũno mũno mũno. Na mahinda macio ndaranagĩria nao, nĩ ndagĩire na ũmwe tũkĩiguana na ngoro ikĩnyitana, na ngĩmwĩra niĩ hena nyĩmbo ndungĩte na nĩ ndĩrenda gũthiĩ studio, na nĩwe wanyitire guoko akĩnjĩra nĩ ngũgũtwara studio na Thank you mũno, na ngwenda tũikĩrie na rwĩmbo rwĩtagwo Kũnyitĩrĩrwo nĩ Mwathani. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Gũkenga Kenga gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twĩna Ani na nĩwe ũratũinĩra, tũgĩikĩria atũhutĩrie rwĩmbo rwĩtagwo Kũnyitĩrĩrwo nĩ Mwathani. Karibu. Hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire, arata magĩthekerera, arĩa twatũraga nao kũrĩa gũtagocithagia Ngai, amwe ao makĩhe matukũ, arĩa angĩ makĩhe ciumia, arĩa matigarire makiuga atĩ niĩ ndithiĩ haraya. Nĩ kaba kũnyitĩrĩrwo nĩ Mwathani owe wiki, nĩ kaba kũnyitĩrĩrwo nĩ guoko kũrĩ hinya, nĩ kaba kũnyitĩrĩrwo nĩ Ngai owe wiki, nĩ tondũ atwĩciragia meciria mega mahinda-inĩ mo. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwĩroreri, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Gũkenga Kenga. Ngwĩraga tũkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ noguo tũrakwĩra, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ann nĩ kũrĩ hĩndĩ atecirĩtie no oke ta gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV, na koguo he rũciũ rwake rwakinya. Mũthenya wa ũmũthĩ he rũciũ rwake rwakinya. Onawe wĩriragĩria ũndũ mũna wa gũtũma mũtũrĩre waku ũgacĩre, onawe ũndũ ũcio no ũgakinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gĩatũ Makũmbĩ Pilot, na rĩu ndĩrenda gũcokereria kwĩ mũgeni witũ nĩgetha atwĩre marĩa acemanirie namo aingĩra wĩini-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Ann, tũkĩambĩrĩria ũtwĩrire rĩrĩa warĩ mũnini wagucagĩrĩrio nĩ nyĩmbo cia Queen Jane. Queen Jane na John Demethi, na wacoka watwĩra atĩrĩrĩ, wakinyire handũ ũkĩhonoka rĩu ũkĩ no gĩkĩingĩra wĩini-inĩ wa gospel, na kwambĩrĩria gwaku kũina wambĩrĩirie na rwĩmbo rwa gospel. No twende kũigua, tondũ harĩa twatigĩra rĩ, nĩ hau waingĩra, wambĩrĩria kũingĩra wĩini-inĩ, na wagĩtwĩra atĩ nĩ andũ waririe, wĩ mwaria, koguo ndũkiraga na ũndũ, ndũrĩ andũ arĩa makuaga na ũndũ, nĩ waragia. Angĩkorwo hena kaũndũ karakũgia, nĩ waragia na andũ, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Woni ũgũthiĩ studio rĩ, kaũndũ karĩa wacemania nako rĩa mbere thĩinĩ wa studio, wakorire kũhana atĩa, kana weciragia kũhana atĩa, kana wonire gũkorwo kũhana atĩa? Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mahinda marĩa ndaingĩrire studio, ndia expectaga kuona ũrĩa kwarĩ, tondũ nĩ ndeciragia nĩ kĩnyũmba kĩnene kĩna macini maingĩ, no nĩ ndakorire nĩ kũndũ simple. Ngĩona tu kĩheo nĩ na kana macini icio nĩcio cithondekaga ũhoro wa rwĩmbo ona irĩ nini. Koguo ti macini nene, nĩ kĩndũ kĩnini kĩrĩa ũngĩthiĩ na kĩrute rwĩmbo rwaku rwega. Nĩ ndathire ngĩkorana na producer mwega mũno wetagwo Kahiga, na agĩkĩndutĩra nyĩmbo ciakwa wega, na ngĩkĩigua ngenete na ngĩcokia ngatho. Hihi ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ wathiĩ kũruta rwĩmbo rwa mbere? Okay, kwarĩ 2017. 2017. 2017 nĩrĩo ndarutire rwĩmbo rwa mbere. No ona ngĩkinya gũthiĩ studio kwarĩ na challenges nyingĩ, tondũ gũthiĩ studio nĩ kũranindi mbeca nyingĩ. Ndiexpectaga nĩ ngũthiĩ ngore rĩngĩ no ũkiuma na nja ndũkoragwo ũĩ wathiĩ gũkora mbia nĩ cigana ũigĩirwo. Koguo ũthiaga oro ũguo, na rĩrĩa ndakinyire tũgĩkĩaria nake na agĩkĩnjĩra mbeca, na mbeca icio ndiarĩ nacio ciothe. Na nĩ ndendaga, tondũ ndarĩ willing kũruta rwĩmbo rũu, nĩ ndendaga gũkorwo ngĩruta rwĩmbo rũu ihinda rĩu. Wathire studio ũkĩruta nyĩmbo cigana? Okay, ndambire gũthiĩ studio rĩa mbere tondũ nĩ ndathiaga kũgeithia mũciari, gũcokia ngatho. Ngĩruta rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo rwa mũciari. Ngatho cia Mũciari, na akĩndutĩra rwĩmbo rũu rũrĩ rwa mbere rwa Ngatho cia Koguo Mũciari. Wambire ũkĩruta rwĩmbo rũmwe. Rũmwe, Ngatho cia Mũciari. Ũgĩcoka ũgĩikaranga, ũgĩcoka nĩgetha ũrute nyĩmbo ici Ngĩcoka ingĩ. Ngĩikaranga ngĩruta icio ingĩ. Na nĩ kũrĩ kĩũndũ mũndũ akoragwo erirĩirie, na hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ kau gakinyanĩra nĩ akenaga mũno, kana akaigua ĩĩ, no njĩke ũũ na no njĩke ũũ nĩgetha andũ mamenye ĩĩ, he kaũndũ karakinyanĩire. Waruta rwĩmbo rĩ, ũgũkorwo ũkĩigua atĩa we, kana ũgũkorwo ũgĩka atĩa nĩgetha andũ mamenye nĩ ũrainire? Okay, nĩ ndaiguaga wega mũno, tondũ mahinda marĩa ndathire ngĩina rwĩmbo rũru rwa mũciari, nĩ ndonire andũ nĩ mamaka mũno, tondũ matieciragia no nginye kiwango kĩu. Na rĩu ndacoka na mũciĩ, kũringana na ũrĩa ndathikagĩrĩria rwĩmbo rũu, ngaigua ũrĩa ndĩraina na ũrĩa rũhũrĩtwo, nĩ ndaiguaga wega. Koguo nĩ ndarĩ na hamu ya kwenda kũruta ici ingĩ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ album yothe, nĩgetha njiguo nani ndĩho na njigue ndĩ na gĩkeno. Koguo ndarĩ na gĩkeno kĩu gĩa kwenda kũruta icio ingĩ nĩgetha ikombainwo ciothe nani njigue ngĩtwo mũini. Ah, ũinĩte mĩaka 2 rĩu, tondũ waiga nĩ 2017, tuge nĩ 2 kana tuge nĩ 2 ĩrathiĩ gũkinya. Ihinda rĩu ũkoretwo wĩini-inĩ, nĩ wega ũrĩkũ ũngĩrahĩra gũkorwo wĩ mũini na gũkorwo ũrutĩte nyĩmbo ciaku? Okay, nĩ ndahaga na nĩ nyonaga ũini ũrĩ mwega na ngaũkenera, nĩ tondũ mahinda mangĩ nĩ ũthiaga occasion, ũkaigua nĩ wa fĩbwo, nĩ wetwo hena rwĩmbo rwa mũciari ũka ũtũinĩre. Rĩngĩ mũndũ nĩ arathiĩ ũthoni, akauga ani wa rũgongo nĩ ainĩte rwĩmbo rwa mũciari, na tondũ ndihota kũrũina rĩ, reke ndĩmwĩte akanyinĩre. Koguo nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩraigua rĩtwa rĩakwa nĩ rĩragwetwo handũ haingĩ, kana rĩrĩa twathiĩ ngurubu-inĩ ta icio cia ũthoni kana kũgeithia aciari, ngona nĩ ndĩra introduce, nĩ ndĩramenyekana na nĩ ndĩretwo nyinĩre mũciari. Nĩ njũĩ gũtiagĩte andũ meriragĩria gũtuĩka mũini tawe, angĩ nĩ ũmoĩ na rĩngĩ angĩ ndũmoĩ. Na kũrĩ andũ mang'ang'anĩte mũno na matahotaga kwĩyaria toguo weyaririe. Andũ acio marakwĩrorera na makorwo na kĩheo kĩa ũini, makarigwo mangĩambĩrĩria kũ, na mathire kũria mũndũ makĩrwo nĩ 200,000, makiuga reke ciambe cikare. Andũ acio nĩo ndĩrenda warĩrie ndagĩka 1. Okay, mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ngwenda gũkwarĩria we ũinĩte nyĩmbo ũgaciga mabuku-inĩ, we wĩna kĩeha ũkarigwo ũkũrutia nakũ, ũkũrora nakũ. Nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ, no ndũkaũkue na ũritũ. Nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũhũthũ ũngĩkorwo nĩ ũkwĩyaria kũrĩ andũ, wĩyarie kũrĩ mũini ũmwe, wa kerĩ, wa gatatũ, nĩ tondũ kũrĩ ũngĩ ũgũthiĩ ũgakora nĩ akũraga ngoro, agakwĩra nĩ 100,000. Ndũgakue ngoro kana ũthiĩ ũhinge ibuku rĩaku. Thiĩ na mbere ũhingũrĩte ibuku rĩaku, thiĩ na mbere wandĩkĩte kĩoneki na namba nene, ũthiĩ harĩ ũngĩ na ũthiĩ harĩ ũngĩ, o ũkĩhoyaga. Ũgĩkinya harĩ wa gatatũ, Ngai nĩ agũkuonereria njĩra, na ũcio nĩ agũkũnyita guoko na akuonererie, tondũ ũini ndũbatiĩ gũkua ngoro, ndũbatiĩ gũkinya handũ ũigue nĩ worwo nĩ hinya. Ũbatiĩ gwethiĩ na mbere na kũhoya, na makĩria ũthiĩ na mbere ũkĩaragia na aini. Wathiĩ handũ ka occasion wona aini, tiga kũmetigĩra atĩ tondũ nĩ aini anene. Thiĩ harĩ ũmwe ũmwĩte, mwĩre, "Niĩ ndĩ mũini mwerũ hana hana hana, ndirĩ mbeca, ũngĩndeithia atĩa?" Thengiũ mũno, Ann, nĩ mataro mega mũno ma mũndũ ũtareĩtĩkĩtie. Rĩu nĩ ambĩrĩria kwĩĩtĩkia. He rwĩmbo ndĩrenda tũhutĩrie nĩgetha tũikĩrie naruo, na no nyende ũtũtarĩrie hanini nĩkĩ gĩatũmĩte wũine rwĩmbo "Njambĩte Itũra", nĩkĩ gĩatũmĩte uge nĩ ũcambĩte? Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndainire rwĩmbo "Njambĩte Itũra", na mahinda marĩa ndahikire itũra rĩrĩa ngoragwo rĩtagwo rĩa Juda, nĩ ndacemanirie na mathĩna maingĩ, ruo rũingĩ, mbara nene, na andũ nĩ manjũkĩrĩire mũno tondũ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno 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 mũno, nginya ndahoyagĩra twana gĩa kũrĩa na gathani, ngorũra itũra nyũmba nginya nyũmba hoe tũirio. No mahinda macio andũ nĩ manjũkĩrĩire mũno na makĩnjambia na makĩnuma mũno, na nĩ ndathire nyũmba nĩ ũndũ wa kĩeha na kuona mathĩna marĩa ndĩragerera, na ndĩna twana tũmahatha na ndirĩ mbeca, mũthuri wakwa ndarĩ wĩra. Nĩ ndaiguire kĩeha na ngĩikara nyũmba ndĩika ndĩthikĩire. Nĩ ndaiguire rwĩmbo rũu ruoka rwa ũhoro wa gũcamba itũra, tondũ angĩ nĩ maugaga ona matingĩtwarana nani ũthoni tondũ ndirĩ nguo igĩrĩ. Na nĩ ndaiguire kĩeha na ngĩcokerera ngoro mũno, ngĩigua ndĩna kĩgirĩko na njikarĩte ũguo thĩ, nĩguo ndaiguire rwĩmbo rũu ruoka rwa "Njambĩte Itũra", na ngĩrũina, na ndarũinire out of experience ĩrĩa ngereire na marĩa nyonete. Thengio, mwĩroreri. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ ya Gũkenga Kenga. Tũrenda gũikĩria na rwĩmbo "Njambĩte Itũra". Njambĩte itũra nĩ tondũ wa mathĩna, ngamenwo nĩ andũ nĩ tondũ wa mathĩna, ndiĩtagwo iruga tondũ ndirĩ ya gũce ndiamathekagĩrĩra mona ngĩhĩtũka, no ũmũthĩ ũyũ mũranyona na thĩna, no ũmũthĩ ũyũ mũrona. Ona ngĩthiĩ njaga no ũmũthĩ ũyũ mũrona ngĩrarĩra, ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ hena rũciũ rwega. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga, na ngwĩraga nĩ harĩ mwĩhoko, na ona ũngĩkorwo we ndũrĩ wanyita mbeca nyingĩ ciĩ hamwe, rĩu wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩhotanĩra kwa Dozika na Gĩkũyũ TV 500,000. Ũrandĩka kiugo Gĩkũyũ TV, ũgatũma kũrĩ 40454, na wona watũma ũguo ũgacoka ũgekĩra pin namba yaku ya M-Pesa, tondũ nĩ ĩkũrenga ciringi 10, nawe ũkorwo thimũ yaku nĩ yaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ tũgĩka draw ya kũgwĩrwo nĩ mũkahũra ũcio wa 500,000. Twĩna mũndũ gwĩtwo Ann wa Rũgongo, na rĩu nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria, nĩ tondũ nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico, na no nyende kũmũhe ndagĩka ĩmwe tu akorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico. Ann, nĩ kũrĩ andũ ũinagĩra magakena kuma hĩndĩ ĩyo watungire rwĩmbo rwa mbere, na ona kanitha-inĩ nĩ ũthiaga ũkaina na gũgakenwo, na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Gĩkũyũ TV no wongerera arata, nĩ wongerera macambĩki. Ndagĩka ĩmwe tu ũngĩmera atĩa? Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakena nĩ inyuĩ mwĩnjĩroreire na mwoya ihinda rĩu kwĩnjĩndorera, nĩ ndamũcokeria ngatho. Na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa manyitĩrĩire kuma rĩrĩa ndainire, kũrĩ na aingĩ manyitĩrĩire mothoni-inĩ makangeithia na igweta, makanitha-inĩ makangeithia na igweta, ona arĩa manyitĩrĩire kũndehe gũkũ Gĩkũyũ TV, nĩ ndakena, nĩ ndamũcokeria ngatho. Na arĩa manyitĩrĩire mahinda macio ndainaga ndarĩ na thĩna, kũrĩ angĩ mandeithirie, manisapotire na mbeca, ta my sister wĩtagwo Caroline Wangeci, Mary Nyokabi, nĩ ndakenire nĩ inyuĩ, na Ngai amũrathime na atũrĩa mwendete. Na nĩ ndageithia ona mũtumia wĩtagwo Mama Sisi na Baba Sisi, nao nĩ manyitĩrĩire mũno ũini-inĩ ũyũ wakwa, matiandiganĩirie. Na makĩria ngeithie mami witũ arĩ kũrĩa Mũmbũ-inĩ Nyĩrĩ, Ngai witũ amwende, tondũ onake nĩ anyitĩrĩire, nĩwe ũnderete na nĩwe ũnginyĩtie hau, ona akani support ona ũini-inĩ na kũhe hinya na kũhoera. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende. Mũndũ wenda rwĩmbo rwaku na no wende kũrwĩrorera? Okay, mũndũ ũngĩenda rwĩmbo rwakwa, njĩtagwo Ann wa Rũgongo, no ũthiĩ YouTube nĩ ũkũrũkora, wa search Ann wa Rũgongo nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa YouTube-inĩ, ũndeithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũkinyũkia hau na wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ningĩ kwĩ mũndũ ũroria, hihi Ann ingĩmuona atĩa? Ndiũĩ kana nĩ gũtũteithia na namba ya thimũ. Okay, nĩ ngũmũteithia na namba ya thimũ, tondũ nĩ njĩtagwo mothoni-inĩ, ngathiĩ ngainĩra mũciari, tondũ mũciari nĩwe Ngai ya kerĩ. Ũngĩnyenda ona ũthoni-inĩ thiĩ support kana thakaria ũthoni waku na rwĩmbo rũu, no ũnyone, no ũnyite na 0721 75 45 69, Ann wa Rũgongo. Cokera. 0721 75 45 69, Ann wa Rũgongo. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ann. Andũ a itũra rĩanyu nĩ wakĩmageithia? Okay, andũ a itũra ritũ nao ndingĩriganĩrwo nĩo othe. Ona pastor ndathomaga gwake mwega mũno ũnyitĩrĩire, etagwo Pastor Mwanĩki wa El Shaddai Ministry, nĩ ndamũgeithia mũno. Andũ a itũra rĩothe rĩa Juda nĩ ndamũgeithia, ona itũra rĩu ritũ gĩcigĩrĩra nĩ ndamũgeithia, mũgeithĩke. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩra, ona twathiĩ ũthoni-inĩ nĩ mũrinikoroganaicaga, mũkanjĩta ndĩmũinĩre na mũgakena na mũgathikĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime. Aha, Pastor Mwanĩki ndaigua ta ndamũmenya, nĩwe mũhunjia wa Gaceri, the Nĩwe presenter. Mũhunjia wa Gaceri, twambanĩrĩirie nake kũraya, nĩ tumĩte kũraya nake, onakorwo twagĩũkire tũgĩtigana, no nĩ gũkinyaga hangĩ mũndũ agagĩthiĩ njĩra ĩngĩ, no nĩ tũnyitanĩrĩire mũno, nĩ tumĩte haraya, ona rĩu no ndĩmũceragĩra, nĩ mũrata wakwa. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ mũno, niĩ ndakena, na o toguo wanyitwo guoko nĩ mũndũ warehwo gũkũ, onawe ũngĩona mũndũ ũraturura ũtoĩ njĩra, mũnyite guoko ũmũrehe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, tondũ nĩ tũkũmwamũkĩra na ngatho. Na ũrĩ o hau nani ngwĩtĩre iruga rĩa mweri 24 mweri wa Novemba. Twĩ gũkũ studio-inĩ cia Gĩkũyũ TV, no ngwĩre ũthiĩ wandĩke handũ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngakorwo ngĩ celebrate mĩaka 20 thĩinĩ wa Gĩkũyũ wĩini TV. wakwa. Ah, yeah, good, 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 good. Rĩu koguo rĩ, tũgakorwo harĩa Blue Springs Arena. No wega ngĩkwĩra, tondũ twaya gũkorwo tũtigũkorwo tũcemanĩtie rĩngĩ. Nĩguo. Ũngĩthiĩ wandĩke handũ, na nĩ ngakena ona niĩ ũgĩũka kũina rwĩmbo rũu rwaku. Amen. Na Thank you. nĩ nguga no na nĩ ngũmũ invite, ndĩna launching mweri 8 December. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, o harĩa ũrĩ, we mũrata wakwa twanakorwo nawe, twanatũrania nawe, mweri 8 December nĩ ngakorwo na launching, na Makũmbĩ Pilot nĩ agakorwo kuo. Koguo mũkerutĩra tu mũke tu mũnyitĩrĩre ũini-inĩ wakwa, na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you, na Ngai akũrathime. Amen. Mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkengakenga gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niĩ rĩu ndĩrenda kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ ha Eriko Muturi na Ibrahim Mushiri. Ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday ciehanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkengakenga Sunday edition. Ngetwo Makũmbĩ Pilot. Bye bye, ũgĩe na mũthenya mwega, kwaheri. Kwa heri. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.